Gũkirĩte kĩeha ceceni-inĩ ya borithi ya Mboni kaunti-inĩ ya Makueni thutha wa abithaa wa borithi ũkũrĩkanĩte ta Anthony Mariapei kũraga mũrunawe ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Hassan Ahmed. Kũringana na komanda wa borithi wa Mboni ya ithũĩro Charles Rono, Mariapei ararangagĩra wabici cia DCC wa Mboni mathaa-inĩ ma ũtukũ, nake Hassan Ahmed ararĩ mũriũngo wa ũtukũ taũni-inĩ ya Mboni. Maabithaa a borithi arĩa mauma ceceni-inĩ ya borithi ya Mboni ĩrĩa ĩrĩ mita ta 40 kuma wabici ya DCC kũrĩa njũragano ĩno yahanĩkĩire marauga maiguire mũrurumo mũnene thinacara cia kĩroko. Some officers from the nearby Mboni police station overheard some loud bang, forcing them to attend to the bang because the bang was so loud. Thutha wa gwĩkinya wabici-inĩ cia DCC, maobithaa acio makorire mũruna wa Hassan Ahmed hana ta akomete, auma na uniformu yake na mũcinga wake mũthemba wa G3 ũrĩa uma na rithathi 20, ĩndĩ mona akiura thakame nyingĩ mbaru-inĩ ciake kũrĩa arathirwo. They realized that he had been shot twice and was dead. The ammunitions exited through the right side, meaning that he was shot on the left side at the ribs. At that juncture, we didn't know who had shot him. Ndagĩka nini tu thutha ũcio Anthony Mariapei ekinyirie ceceni-inĩ ya Mboni na kuga nĩwe ũragire mũrunawe, ĩndĩ ndanaheana gĩtũmi. Hau aikio thero na mũcinga wake ũrĩa uma na rithathi 18 weherio moko-inĩ make. That is then we came to know that the officer who had shot the deceased one is a colleague. Mwĩrĩ wa Hassan Ahmed ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Mboni rĩrĩ ũthuthuria wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie ngero ĩno ũrathiĩ na mbere. Na kwa kaunti-inĩ ya Bungoma, Tiffany Wanyonyi wa ũkũrũ wa mĩaka 30 na ũrĩa nĩ abithaa wa borithi ceceni-inĩ ya Kĩwanja itũũra-inĩ rĩa Kahawa West mũciĩ-inĩ wa Nairobi arerĩkana kũragwo nĩ mũthuriwe Jackson Oloitele wa ũkũrũ wa mĩaka 40, njũragano ĩno ĩrĩa ĩtabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Webuye. Mwĩrĩ wa abithaa ũyũ ũkorirwo ũrĩrĩ na nguraro cia ngingo na mũtwe rĩrĩ banga mũno ũrĩa ũhithũkirio nyũmba-inĩ ĩrĩa ngero ĩno ĩtabanĩirio. Abithaa ũyũ arahoete rũtha wĩra-inĩ na araohete thabarĩ nginya itũũra-inĩ rĩa Misemwa mũthenya wa kana gũthika cũwe kũrĩa kwĩrwo njũragano ĩno yumanĩte na ngucanio cia kĩwendo. Mwĩrĩ wa abithaa ũyũ ti Tiffany ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa misheni ya Lugulu kũu kaunti-inĩ ya Bungoma. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.